Amukira ngeithi araho ya umothe ni ngatho muno makiria ni guthie na mbere kunyitanira hamwe na ithui guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro gitao mutauri witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Tukiambiriria riri thi yothe irakungwira muthi wa mai. Minister wa mai na urimi wa mai Eric Muga ni atariirie kwaga kuiganira kumana na mutaratara kana mitaratara iria kambuni cia kuheana motungata ma mai ikoretwo igitashukia niguo kuhurana na witangi wa mai ni undu wa guthuka kwa mitambo na miberethi ya gutambia mai. Akiuga ndeto ino ikoretwo ikirehera thirikari hathara ya mamilioni ma mbeca. Muga nieranire wiheani wa ministry no ari mihango ya gutigirira bururi ndunagumirwo ni thina wa kura kwa mai, akiongerera utheru wa mai ni undu mekirire muno niguo kwehereria a Kenya ugwati wa kurwara mirimu iria yumanaga na uhuthiri wa mai ma giko toria Mwangi wa Wawira aratariria. Umothe tariki 22 mweri-ini wa gatatu ukoragwo uri muthenya wa gukungwira mai thi yothe, muthenya uria minister wa mai guku bururi-ini Eric Muga atariirie moritu matiganite maria ministry ino ikoretwo ikigerera hamwe na mitaratara itiganite iria ministry ino yagereire kugathika niguo kugacirithia motungata ma ruhonge ruru. Muga atariirie thirikari ikoretwo ikiurwo ni makiria ma ciringi milioni 10 oro mwaka kumana na witangi wa mai na kuthuka kwa mitambo hamwe na wishi wa mai matura-ini. Kuna wizi wa maji yanapotea kwa sababu pia kunaweza kuwa kuna zile leakage, internal leakage kwa mifereji ambayo imezikwa chini na ionekani. Kuna leakage kwa matangi yetu, ama kuna yale maji ambayo yanapotea kwa sababu our metering systems, zile mita zetu ambazo ziko manyumbani kwetu ama ziko kwa bulk transmission mains hazijakuwa calibrated. Minister uyu waugite uici wa cuma cia mitambo ya mai ni ukoretwo ugitwara ministry ino hathara nene kuria arutite mukana na kuria andu aria maguraga cuma nguru kumateithia gwikia ngono aici a cuma ici. Unapata broken valves, spindo zimechukuliwa kwa sababu za chuma. Unapata chambers zimekuwa vandalized. Unapata gate valves za control flow ya maji zimeharibiwa. It is one of the challenge that is cutting across Kenya mzima. Muga ni ahinyiriirie muingi gwetekera kunyitirira ministry no na njira ya kurumirira mitaratara ya gutambirio mai riri yaraniire wirutiri wao hari gutigirira muingi ni wakinyirwo ni mai matheru na thogora uria wagereire. Unapata kuna mifereji fulani, mifereji mikubwa ambayo iko katika kwa mashamba ya watu, haiko kwa zile well live, na mtu mwenye hilo shamba amerestrict access kuingia kwa zile shamba. Unapata amejiwekea maji kwa ile mifereji yetu kwa sababu iko shambani kwake, na officers wa zile water service provider hawajui. So unapata tunapoteza maji mingi. Handu-ini ya Kameme TV ni ejetagwo Francis Mwangi wa Wawira. Muingi ni uritio guthingatithia ugitiri wa mitito iria ni ihumo cia mai amuriria mititu ino yanangwo na njira ya gutema miti na miaki iria yumagira mititu-ini ni undu wa ciiko cia andu. Ihumo cia mai ni ithukanganagio na njira nene. Anyiti itemi hari maria maturigiceirie kaunti-ini ya Nyandarua maugite iria ria Olborosat rihuite kumana na mitino ya miaki mutito-ini wa Aberdare. Maritie o hindi ya uhandi wa miti manyitanire na thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuria mahandite miti ya unduire ngurumo-ini ya mutito wa Aberdare kugitira ihumo cia mai. Wagui wa Mwirure niwe wina riboti ino. Ciiko cia andu nicio ithukangagia mititu ta utemi wa miti na miaki iria ituthukaga mititu-ini ni undu wa ucini wa makara na agethi a uki, undu uria muingi uritio kumenyerera makiria amu maundu maya ni mathukangagia ihumo cia mai na njira nene. Hindi ya uhandi wa miti uria utabanitio thukuru-ini wa muthingi wa Makereka mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, aikari ni moritio kwaga kuhuthagira miaki riria marahaririria migunda yao niguo kugitira mitino ya miaki iria tambaga na kwananga mititu iria ni ihumo cia mai kirima-ini kia Aberdare.
Itemi-inĩ rĩa kũmenyerera mĩtitũ o hamwe na ihumo cia maĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Aberdare, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩnyitanĩire na honge itiganĩte na arutwo nĩ mahandĩte mĩtĩ ya ũndũire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Makereka. Gũkũ nĩ ũndũ wa gũcelebrate World Forest Day ĩrĩa yambĩrĩirie 2012 tukienda kuonia the world na nginya ciana ici cie gũkũ na the community uigĩrĩrĩki na bata mũno wa kũhota gũkorwo tũgĩ-conserve mĩtitũ itũ nĩ ũndũ wa future generation. Ciana ici nini no nginya cikũre cikĩonagio kũgitĩra mĩtitũ na kũhanda mĩtĩ. Na nĩ tũrona wendi mũnene mũno ciana ici twaciĩkĩra rũgendo-inĩ rwitũ rwa kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Minista wa maĩ thirikari-inĩ ya Nyandarua Samuel Mugo augĩte mwaka mũhĩtũku makĩria ma eka 40 cia mĩtĩ nĩ ciaheire kĩrĩma-inĩ kĩa Aberdare, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie iria rĩa Olborosat kũhwa maĩ thutha wa ihumo cia maĩ kwanangwo nĩ mĩaki ĩno. Tuendelee kuhifadhi misitu yetu haswa hii ya Murua Kirima ili tuone ya kwamba tusiweke moto katika misitu yetu, tusilime na tuone ya kwamba tumehifadhi. Tali mwena ule turona Kirima Murua Summit nĩ atuĩkire deforested, mĩtĩ nĩ yagethirwo na njĩra ĩtagĩrĩire na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ iria rĩrĩ rĩa Olborosat 2023 rĩrĩgĩte kũhwa. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na community, andũ a matũra amaya mathukuru, makanitha na andũ matũra-inĩ kinya arĩmi, tukamonia bata wa kũhanda mĩtĩ na kũrangĩra iria rĩrĩ na tukamera iria rĩrĩ nĩ rĩao marĩrangĩre. Ihinda-inĩ o rĩu Mugo nĩorĩtie aikari kwaga kũhahama iria rĩa Olborosat rĩrĩa nĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi kĩa mwanya gatagatĩ ka bũrũri na oho nĩguo mahote gwĩthemana mbara gatagatĩ kao na nyamũ cia gĩthaka. Iria rĩrĩ in the beginning that is from independence around 25,000 acres, rĩu rĩtigarĩte only 10,000 acres iria ikoretwo ikĩrehe human wildlife conflict harĩ nguo rĩu ciathamire iria rĩrĩ cigĩthiĩ ndemu ĩrĩa ĩtagwo Kanguo na iria a lot of destruction. Maya mahanĩkĩte arĩ njĩra ĩmwe ya kũririkana mũthĩ wa mĩtitũ o hamwe na ihumo cia maĩ. Thirikari ya Nyandarua ĩgĩkinyanĩria makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ 100 kĩa ũhandi wa mĩtĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na gĩkundi kĩa ambunge nĩ kĩũrĩtie rũhonge rwa magoti rwĩcũranie mwerekera wa gũtunyũkithia ambunge ũramati wa kĩgĩna kĩa NGCDF. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte igoti rĩbatiĩ kũheana mũtaratara mwega wa ũheani wa kĩgĩna gĩkĩ nĩguo ungumania ũnyihe, amu nĩ ũteithio mũnene kũrĩ aciari na arutwo arĩa matehotete gwata ũthii wa na mbere wa tabarĩra itiganĩte cia matũra. Mwaura wa Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Taita Taveta gĩcigo-inĩ kĩa Weruga nĩkuo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro aranyitanĩra na atongoria angĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa basarĩ gũkũ ndereti ya gũtunyũkithia ambunge na atongoria a kaunti ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ ĩkĩamũkĩrwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte. Kũringana na Ndĩndĩ, rũhonge rwa magoti rũbatiĩ kũgacĩrithia mĩtaratara ya ũheani wa basarĩ no ti kũmatunyũkithia. Na wauliza kwa heshima wakifanya uamuzi ambayo iko mbele yao in regards to the existence of NGCDF, na wauliza kwa heshima kubwa sana kwa niaba ya wazazi wa Kenya, kwa niaba ya wanafunzi wa Kenya, na wauliza kwa heshima watengeneze barabara muafaka ndio NGCDF iendelee kutumikia wananchi wa Kenya. Athiĩte na mbere kuga aciari aingĩ mahocagia mwĩhoko wao harĩ kĩgĩna gĩkĩ na ũguo kũrũgamia ũheani wakĩo nĩ ũgũthararia mathomo, na oho agĩtetera itemi rĩa thirikari cia kaunti harĩ ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ. Mimi naona ikifutiliwa bali mwenye kuumia sana haswa itakuwa ni wazazi na wanafunzi ambao wanafaidika katika basaries ambayo ni ya NGCDF. Nauliza pia wabunge wenzangu kwa heshima sana, tushikilie pia magavanasi wetu na tushikilie pia MCAs wetu. Ile basaries ambayo inatolewa na county governments, nauliza pia wao wapewe ruhusa ya kuendelea kutolea basaries wazazi na wanafunzi wa nchi ya Kenya.
Mũmbunge wa Undanyi Dan Mwashako akĩoya mweke ũyũ gũtetera ikereka rĩa ndĩrĩte mũikarĩrĩti wa kamĩtĩ ya bajeti. Ikereka rĩrĩa rĩacemania na mbũkĩrĩra kuma kũrĩ ũtongoria wa bunge ya kĩbũrũri mbere ya aikĩtio nja. Huyu bwana hakukosea mtu kutolewa mwenyekiti wa bajeti. Lakini kwa hekima ama kwa kukosa hekima ya watu fulani wakaamua kumtoa kuwa mwenyekiti. Na sababu moja ni rahisi tu, nyota yake inang'aa. Nyota yake inang'aa. Na ngapo wanakubaliana na mimi nyota ya Ndindi Nyoro inang'aa. Ihinda-inĩ rĩu Mwashako no kĩrĩa thirikari kumana na ikinya rĩa kũũria macibu matikamũkĩra wabici njerũ iria makĩirwo rungu rwa kĩgĩna kĩa NG-CDF Kĩharo. Tunakuombea uendelee hivyo hivyo. Lakini jambo la kunikasirisha ni kwamba tunajua kwamba ulijengea administration ofisi, lakini watu wenyewe ambao walikuwa wanahusika wa ile ofisi walikatazwa wasije. Mimi yangu nitakwambia ndugu Nyoro, kanyaga hapo hapo. Wewe hakuna mtu amekuandika kazi, haujaajiriwa kazi, don't report to anyone. Wewe allegiance yako ni kwa watu wa Kĩharo. No ona gũkĩrĩ ũguo ndĩndĩ ndaigana kũnyura ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũmũrigicĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugitigana na icio gikundi gĩa gutetera ihoto cia o mundu kia CSRG nigitafanĩtie mũcemanio wakĩo wa o mwaka na guthurima watho wa gikundi gĩkĩ na guthurwo kwa amemba kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra gikundi gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ, Stephen Kafire ũrĩa nĩ returning officer oritie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩhĩmbĩrie ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩ na ũtheri na ĩngĩhota kũhonokia mbeca gũtabania ithurano. Nduta Wabuthia na riboti makĩria. Gikundi gĩa gũtetera ihoto cia o mũndũ gĩa CSRG nĩ gĩtabanĩte ithurano cia amemba a kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra gĩkundi gĩkĩ, kũrĩa David Otieno, Millicent Dede na Evelyn Nados gatagatĩ ka angĩ megwatĩire ũhotani. National Presiding Convener, we have David Otieno who have won with 133 votes. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa ithurano ici, National Presiding Convener nĩ okĩrĩire thirikari akĩenda ũnyitani wa mĩgwate, njũragano na ungumania gatagatĩ ka mangĩ mathire. Issues like abductions, extrajudicial killings, the constitution is very clear that every Kenyan has a right to life. Yes. So the police in Kenya do not need an accord between two parties to stop killing Kenyans. And therefore, moving forward, we are going to follow all constitutional processes to ensure that we hold the government to account. Gikundi gĩkĩ kĩrenda thirikari ĩrutithie wĩra watho wa kũguna mũingĩ wa PBO ũrĩa wahĩtũkirio mwaka mũhĩtũku nĩguo kũhe andũ arĩa macagũrirwo hinya wa kũruta wĩra, kũrĩa maugĩte ithurano ici nĩ igũteithĩrĩria harĩ gũthondeka andũ mangĩtetera mũingĩ na kũrũĩrĩra ihoto ciao bũrũri-inĩ wothe. Rĩrĩ nĩ ithenya rĩega biũ tondũ he maũndũ makoretwo maikĩtio rungu wa mũgeka na mau nĩmo tũgũthiĩ tũgucie. Mamwe nĩ ta PBO Act ĩrĩa yahĩtũkirio mweri wa gatano last year 2024 na ĩkĩimplementwo no ma-implement matigana gwĩka ũndũ, tũkĩkĩandĩka petition ingĩ igĩthiĩ nginya kwa president. Ithurano ici itabanĩtio thĩinĩ wa kaunti mũgwanja arĩ hamwe na Nairobi, Trans Nzoia, Machakos, Kakamega, Migori na Bungoma, magĩtanya ithurano ici nĩ igũtabanio kaunti nyingĩ 24 mwaka ũkĩte. Na uchaguzi umekuwa mzuri, na first of all I want to congratulate timu yetu ya IEBC for the work well done. Imetimiza zile minimum requirements zimehitajika kwa constitution kwamba uchaguzi ikuwe free, fair, verifiable, credible, a very simple process, cost effective. Na hizo zote tumeona, tumevote bila gharama mingi. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta Wabuthia. Gikundi kia ahũri biacara rungu rwa Kenya National Chamber of Commerce and Industry rũhonge rwa Embu nĩ rũrĩtie kũgĩa na gĩikaro gatagatĩ kao na thirikari ya kaunti ya Embu kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ marũa ma biacara amu marĩhi mamo mathiĩte na mbere na kwambatĩra na kũritũhia ũhũri biacara kaunti-inĩ ĩno. Ahũri biacara aya maugĩte marĩhi ma marũa maya makoretwo makĩongererwo o mwaka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie rĩera rĩũru rĩa biacara. Dennis Fudi na riboti ĩno makĩria.
avuri biashara cio makĩaria vuva gũkorwo na gĩikaro kĩrĩa kĩrarehete vamwe rũvonge rwa KRA, rũvonge rwa magoti, vengi na nyitĩtemi matiganĩte maugĩte magoti macio kwĩ marũa ma biashara mararutithio wĩra mũgarũ na watho. Matongoretwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa muungano wa avuri biashara wa Chamber of Commerce rũvoro wa Embu Mugamati morotete thirikari ya kaunti ndĩbatiĩ kuongerera marĩhi ma marũa ma biashara ĩtambĩte kũranĩria na avuri biashara nĩ tondũ nĩ marakanyarĩrĩka mũno na kũremwo nĩ gũtwarithia na mbere biashara ciao. Maita marĩa maingĩ matirakorwo makĩmenya nĩ sheria ĩrĩkũ ĩratũmĩka tondũ agakorwo mwaka mũthiru license nĩ ciavandire rita rĩrĩ kwĩ andũ marauga rĩngĩ nĩ marandĩkĩrwo invoice license ĩmvandu na sheria ĩrĩa twĩnayo ĩrĩa twatũmagĩra kuma mwaka wa 2022 nginya thaa ino no sheria ĩyo hivyo gũti sheria ingĩ njenju marivi gũkũ akĩranagĩrania kũthiĩ na mbere na kwaranĩria na avuri biashara mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Embu Matĩ nĩwĩkĩtie voya kwĩ ngavana Cecily Mbarire kũthikĩrĩria mavoya mao na nĩguo megũcanĩrĩria mũtaratara mũcerũ wa kuongerera marivi macerũ ma marũa cia biashara. Tutavota kũma advice njĩra ĩrĩa mangĩvota gwĩka atĩ nĩguo tũvote gwĩtĩkania na thirikari mbia iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩva na wavo nĩ twathikirie twegwo kwĩna nginya harassment kwĩ enforcement officers mangĩkorwo maybe gũtindĩka andũ mũno kana rĩmwe gũtũmĩra kĩthũri nĩguo andũ mavota gũkorwo nĩ mararĩva kana kũmaruta kũrĩa mararutĩra mawĩra rĩ. Nake mũcirithania wa igoti rĩa Embu Dorcas Endoni ũrĩtie avuri biashara gũtũmĩra njĩra cia mwanya iria irenganĩrĩtwo nĩ magoti cia gũtucania macira manini marĩa maravutania na biashara ciao. Tumewajulisha kwamba sio lazima walete kesi kotini, wanaweza kutafuta mediator, waketi wazungumze, wasikizane na yale makubaliano ambayo watakuwa wameafikiana, wakishaweka ishara ya mkono wanaweza kuileta mbele ya koti na itaweza kukubaliwa kama amri ya koti ili iweze kufanyiwa process ya baada ya judgment ambayo tunaita execution. Naruo ruvonge rwa wathani wa matura na ugitiri nĩrũranĩrĩte kũgwatanĩra na avuri biashara vamwe na thirikari ya kaunti vegũtigĩrĩra kwĩna ugitiri wa kwĩgana ũrĩa nĩ wa bata vegũthondeka rĩera rĩega rĩa kũruta biashara. Tutaongea na county government tuhakikishe kuwa street lights zimerudi. Mambo ya patrols tutahakikisha pamoja na wa Kenya Police kuhakikisha kuwa patrols zimefanywa. Na pia tumewahimiza kuwa waweze kupiga ripoti. Iwapo kuna shida yoyote wapige ripoti kwa vituo vyetu vya polisi. Vanduri va Kameme TV ni kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi. Na rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ũrĩtio kũnyihia marĩhi ma marũa ma mawĩra matiganĩte nĩguo gũteithĩrĩria ahũri biashara thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu matige kũhinyĩrĩrĩka. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ahũri biashara kuma mwena wa Gĩkũyũ arĩa maugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na ũritũ mũnene wa gĩbiashara na ihinda-inĩ rĩu thirikari ya Kiambu ĩkorio ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ. Kimani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũcemanio ũyũ wa ahũri biashara kuma mwena wa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu ũrarĩ na muoroto wa kwarĩrĩria moritũ matiganĩte makĩng'ethanĩra namo biacara-inĩ ciao. Ũmwe wa maũndũ marĩa mararĩrĩirio nĩ wĩgiĩ magoti marĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩrĩhia, ũndũ ũmwe na marĩhi ma igũrũ ma marũa ma kũhũra biacara, ũndũ ũrĩa rĩu onjoria aya morĩtie thirikari ya gavana Kimani Wamatangi iregerie. Maũndũ macio nĩ hamwe na licenses, ũrĩa andũ mararĩhio license ũgacoka ũkarĩhio maũndũ ma health, at the same time nĩũrarĩhio sewer line, at the same time nĩũrarĩhio signage ya kuonanĩria wĩra gwaku. Na gwĩtuĩka atĩ tũrarĩhio magoti me double na gavana akorwo thĩinĩ wa kuga atĩ we nĩ athengi magoti mamwe kana akĩ marũa na 50%, andũ aingĩ agĩkũ matirĩ maiganĩire nĩ magoti macio maragwetwo. Itiongereirwo tondũ hatirĩ act ĩrahĩtũkirie kuongererwo kwa biashara na gavana nĩ oigĩte gũtirĩ ona licenses ciongereirwo. Kuoguo nĩ tũgũthiĩ ku investigate na twoiga nĩ tũkwaria na gavana. Hamwe na ũguo nĩ kũrarĩ na ndereti ĩgiĩ marĩhi ma tĩri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na onjoria aya marateta atĩ makoretwo makĩrĩha magoti ma tĩri mũgarũ na watho na njĩra ya gũkorwo atĩ mbunge ya Kiambu nĩ atabanirie mogarũrũku thĩinĩ wa watho wa mwaka wa 2016 ũrĩa warehete magoti macio, no atĩ no mararĩha magoti ona
na thengia wa mogarũrũku macio. Gavana witũ wa Kiambu ndarĩ asenti birio na andũ marathi na mbere kũrĩha magoti marĩa metagwo marandis illegally tondũ watho kiugĩte atĩ after 14 days upon the amendment of the bill gavana abatie gũcokia birio thĩinĩ wa county assembly debate rĩngĩ na wĩka ũguo upon 14 days ũtuĩka watho. Mara expect agazeti watho ũcio nĩguo magĩatũra mĩgũnda matige kũrĩhio land rates mĩgũnda ya freehold nĩ tondũ marahũrwo fine kuma 2010 penalties irahũrwo kuma 2010 na 2016 na andũ a Gĩkũyũ nĩ mahĩtũkia moiga nĩ megũ support gũthio igoti-inĩ kũheanwo constitutional interpretation. Ningĩ marĩhi ma parking taũni-inĩ ya Gĩkũyũ nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa yumĩririe mũcemanio-inĩ ũyũ. Onjoria makiuga atĩ gũtikoretwo na ũigananu harĩ ũrĩa thirikari ya Kiambu ĩrarĩhia parking taũni-inĩ citiganĩte, na ningĩ ngari kana nduthi cia gũkua mĩrigo cikĩrĩkana atĩ nĩ cikoretwo cikĩagagio. Parking kũrĩhio goro na wathiĩ kũndũ kũngĩ ũkarĩha bado na nĩ kaunti ya Kiambu. Koguo aikari a gũkũ Gĩkũyũ nĩ marauga akorwo wĩna biacara Limuru warĩhĩra parking ũkarĩhĩra once. Nĩ ũkoraga rĩmwe na rĩmwe ona marehe kĩndũ okorwo nĩ kabodaboda kau kao gagakirampĩrwo atĩ tondũ gatirĩhĩte makaheo timeline nini okorwo nĩ ndagĩka 10 magakorwo mebanga mandua mũrigo wao magĩcoka Nairobi magakorwo matinathiĩ makiuga ũru wa Gĩkũyũ. Na nĩ twaranĩria na twera municipal manager na mũnene wa enforcement atĩ no nginya andũ aitũ aruti a wĩra a county makorwo na decorum na professionalism atĩ makĩruta wĩra magakoragwo makĩmenya okorwo mtandao wa internet wa kũrĩha parking wa county ndũraruta wĩra mekĩre measures iria mekũrũmĩrĩra matigatengerage kuohera andũ ngari magacoka magathi makametia mbeca nyingĩ. Makiria ma onjoria 500 nĩ mararĩ mũcemanio-inĩ ũyũ ũrĩa ũrahanĩkire thikũ 2 tu thutha wa mũcemanio wa ahũri biacara mwena wa Limuru ũrĩa wacokire gũtharario. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na rĩu thikũ nini tu mbere ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ambĩrĩirie icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, mũingĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kũrũgama na thirikari nĩguo kũgunĩka na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe nĩwe ũrĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kwaga kũhũgũkĩra thirikari, akiuga gũtirĩ kũngĩ mangĩthukĩrwo ũthii wa na mbere tiga thirikari-inĩ. Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ thikũ 2 tu mbere ya mũthabara wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwambĩrĩria kũriũnga gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, gĩcigo kĩrĩa gĩkoretwo kĩhũkĩire thirikari yake makĩria thutha wa kũhagũrwo kũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkoretwo na marakara, aingĩ makĩhĩta gũthiĩ na mbere na kũhũgũkĩra thirikari ya Ruto, makĩonania ũnyitanĩri na Gachagua ũrĩa mehokete nĩ ekũmahe mwerekera wa kĩũteti gũthiĩ na mbere. Dr. Salome Biako, Principal Secretary State. Na rĩrĩ Ruto na mbatoni yake matanyĩtwo kwambĩrĩria kũriũnga matũũra-inĩ ma gĩcigo gĩkĩ, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũregeria marakara na gũikara thirikari-inĩ, kũrĩa no kuo magĩthukĩrwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũrekereria arutwo arĩa marĩkĩtie gũthomera kothi cia moko, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe nĩ ũrĩtie mũingĩ ũtige kũhenio, akiuga gĩcigo gĩa gatagatĩ kĩarĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩra thirikari ya Ruto na kwehera thirikari-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe na gũikĩrio ũthii wa na mbere moko. Lakini mambo yote haiwezi kufanyika kama hakuna serikali. Mesikia hapa chief akisema tumefanya affordable housing, tumeanza hapa. Tumesema soko, tumesema barabara, tumesema madarasa, tumesema biodigester, tumesema sanitation ya shule, tumesema skills kwa vijana. Kagombe ũrĩtie yuthi kũrika gũthomera kothi cia moko iria no cirĩ na mĩeke thoko-inĩ ya mawĩra, rĩrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte maugĩte nĩ kothi kũmaruta thĩna-inĩ, kũmeherania na ũregenyũku wa mĩtugo na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ile kitu tunaweza saidia msee nayo ni kumpatia skill. Leo tuna graduate watu wa catering, hairdressing, beauty, plumbing, electrical works, automotive na computers. Makĩria ma yuthi 600 nĩo magunĩkĩte mũbango-inĩ wa kũhe mbeũ njĩthĩ ũmenyo wa kwĩĩkĩra maũndũ kothi-inĩ itiganĩte ta ũtereba, ũrugi,
gũcinĩrĩra gũthaka gũthondeka ngari hamwe na ingĩ. Akenerera beneficiary ĩno ya Mheshimiwa Jiji Kagombe nĩ ndeithĩtie mũno ona makĩria kũndũ ta icagi-inĩ, ngoka ngamenyana na andũ aingĩ na ngona ndĩna more effort ya gũthiĩ mbere na nĩ nguga ona arĩa me mũciĩ maikarĩte ũguo moke meyandĩkithie tondũ kwĩna high chance ya ithomo ici na Kenya ĩno kũringana na ũrĩa maũndũ marĩ. Kuma taũni-inĩ ya Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Riboti ĩyo ya Mathew Ndung'u nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ngatho makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamuca, nĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, Tidia Ithayo. Kameme TV.